Wabici-inĩ cia thothaitĩ ĩno ya Kariũa Gĩthingiri nĩ kuo maabitha rũhonge rwa mĩgũnda kuma wabici-inĩ ya Murang'a, DCC wa Gatanga na mbũtũ yake ya ũgitĩri oro hamwe na amemba thothaitĩ ĩyo mekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa taito. Mũrurumo-inĩ wa mbere taito 267 ikiheanwo. DCC wa Gatanga Damaris Kimondo akiuga thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra oro memba nĩamũkĩra taito yake mbere ya mũthia wa mweri wa 11. Na society no ina makiria ya taito 2,000 iria ci process-inĩ ya kũrutithio, na nĩ njũĩ andũ nĩ makena arĩa mona taito ciao mũthĩ na arĩa metereire nao nĩ cigũka, na waziri atwĩrĩte ici cigũka within 1 month. Wale members wenye tunawapatia title kwa sasa ya kwamba ministry itaendelea na kazi yake ya kupeana vyeti vya shamba, na katika kupeana vyeti vya shamba tunapewa records zote kutoka pale kwa ofisi ya society. After mwananchi amemalizana na ofisi ya society, ndipo zinapelekwa pale kwa ministry, ambapo waziri ameweza kusaidia wananchi kupata vyeti vyao kupitia ile titling center ya Wizara ya Ardhi. Atafadiria mĩhang'o ĩno kuma ofisi-inĩ ya minista wa mĩgũnda matarĩirie atĩ ũheani wa taito nĩ ũkũhukia ũici wa mĩgũnda. Na mũndũ aheo taito yake rĩu ũhoro wa ũici nĩ wakinya mũico, na no tũroiga atĩ mũndũ acoke athiĩ kũrĩa Murang'a tondũ tũingĩrĩte thĩinĩ wa digital, aingĩre thĩinĩ wa AdhiSasa, na waingĩra thĩinĩ wa AdhiSasa mũgũnda waku rĩu ũrĩ transactaga kana ũrĩkaga biacara ya mũgũnda waku o ikarĩte gwaku nyũmba. Amemba arĩa mamũkĩrĩte taito cia igai rĩao makiuga nĩ mekũhota gwĩkũria. No rĩu intervention ĩyo yoka nĩ yangenia mũno tondũ ndĩna iratathi rĩrĩ, ndĩna taito rĩu ona gwaka nĩ ngũhota gũcetwo family yakwa, na o toguo mwaigua mĩaka 15 ti mĩnini wetereire taito. Nĩtũkenete mũno ũndũ wa minister witũ tondũ nĩ ũtũmĩte wĩra wothe ũhoteke, tondũ nĩ atirikanĩte na mũgũnda ũyũ mũno kinya agatũma tũreherwo taito o mũgũnda-inĩ, na maita maingĩ taito mũno ũthiathiaga kũmĩetha, no ithuĩ twareherwo mũciĩ na nĩtũkenete mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.